no ni uguo turaria nawe Saimo ni mani ndiraikara ronjingi na mwana wakwa ati kwiendia hau akorwo ti kwiendia ndikiona kindu gya kuria na ni kuria rume ekaga ati rume fiu ni momagiriria rume matria wendaga thie India bado namba yake ndirio nayo muiretu ere uko Kenya ndari Kenya ucie India riu ri ndathia kumukora tondu hindio manjira visa ni aumari ni macokire makindehera dawa ciari thinacio dawa ciake ni ndingikwira ciari ciake tondu hakinyire handu ngiona wanyita nicio tunaga cotton na riria ndacirutanirie uguo ni ndakorie ni dawa cia mu nikahe is a great man in this society jamba ciciaragwo cikagerera maundu ta macio ukaigua akiheana rugano rwake ni uria ndaciarirwo ni mami witu ndekire uguo riu kau ni kamo Nigeria itiguo ni kamo Nigeria gadutangi kwira ni woyo kana riu gatwite u gatwire brother yakwa first born uria wetirwo okay pole sana Nda kugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutiri kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera buroti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie farafara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire farafara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rafatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha wethike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni ukona building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni ngirigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka ngirigana ria 80 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutigwo murata wakwa asanteni sana nindakunyita ugeni kana nindamunyita ugeni eroreri aitu athikiriria aitu o mundu hari ari karibuni sana na ndina mutumia wi haha wanjerera gwenda tuthikiririe rugano rwake kuma hau tuthie na mbere na tuthikiririe maundu maria kigereire maria tunganite na mutumenyo uria tungiteithania nake uria tungimumiriria maundu ta maciugo so mujitikirie ndi munyite ugeni atugeithie na atwire maritwa make nigetha tucoke tuthie na mbere karibu sana mugeni wakwa asante kwa maritwa makwa njitagwo Ngirithi Wanjiru okay kuma itura ria Naikuru no aciari akwa me Naivasha okay uciarirwo Naikuru ku Njiarirwo Naikuru kundu gwitagwo Thubukia okay kuu niko tuciarirwo okay Naivasha tukire hindi ya haro na nikuo riu tukoretwo tugiikara okay tondu tutingehotire gucokana kuu tondu baba ni akoretwo endia mugunda na kigurira mami Naivasha riu agitwira ithuĩ tuikarage Naivasha agaikara na kuu niguo akahota kurima na kuu okay riu tukoretwo twi Naivasha kuma turi anini wina miaka itaigana ndokire Naivasha ndi grade 5 wow ndokire ndi munini okay riu thomire Naivasha agacoka ngahiko Naivasha okay
no nĩ ngoretwo ngĩgerera challenge nyingĩ kuma ndĩrĩ o mũnini tondũ he handũ mathomo makwa mathiaga ũru na aciari akwa matingĩahotire kwenderea kũndĩhĩra school fees rĩu ndoka Naivasha ndokire ndĩ grade 5 na kũrĩa tũikaraga na kabira nyingĩ mũno na angĩ marĩ na ũru naniĩ gũtirĩ mũndũ wanyendagĩra mawega ũgakora niĩ ndingĩamenyire tondũ nĩ ndaumagĩra cukuru ngoka rĩngĩ ndahũra uniform ngakora nĩ thũkangirio rĩu hau tũtiamenyaga tondũ niĩ ndacokaga kũmĩona mũthenya ũyũ ũngĩ ngamĩkora kĩoro ĩitĩtwo ĩtinangĩtio tũcunjĩ ũndũ kĩoro gĩa gwitũ kĩarĩ kĩa irima rĩu ũcio harĩa mũikaraga nĩ buroti kana nĩ kũrĩa nĩ buroti tondũ tuoka-rĩ hena brother yakwa wakuĩte na rĩu athikwo baba ndahotire gũkorwo akĩendia mũgũnda na ihenya rĩu tuokire tũkĩamba gũikara buroti nĩguo agĩcoka mami akĩgũrĩrwo handũ hake ha gũikara na rĩu arĩa maratarũranga uniform nĩ andũ anyu kana nĩ andũ anja nĩ andũ anja na buroti ĩyo nĩ tũikaraga na mũkabira ũmwe warĩ mũmbaruhia rĩu gũtiarĩ mũndũ ũngĩ rĩu o nĩo manyũnũhaga rĩu tondũ twathoma na mũirĩtu wa kerĩ hau nĩho monaga rĩngĩ ndĩna uniform njerũ makoya mageka ũrĩa mareka rĩu ngarega gũthiĩ cukuru nĩ ndakinyire nĩ ndarĩkirie grade 8 na ngĩkorwo ndingĩhota kwenderea hau hangĩ nĩguo ndamũrire gũka Nairobi gwetha wĩra ndoka Nairobi gwetha wĩra nĩho twagĩire na mwanake ndũgũ immediately woka na ũguo tũkĩenderea nake ngĩkorwo ndanyitia nda rĩu ya kana gakwa ka mbere ndio ndaciarire 2013 nĩguo ndagire first born wakwa rĩu tũikara nake no twagianaga nake tondũ nĩendete raha mũno rĩu twagiana nake nĩguo tũikaraga nake noguo ndacokire ngĩgĩa mwana ũngĩ wa kerĩ rĩu kũgiana gwakwa niĩ nake-rĩ nĩ athiaga ũkamũkora na airĩtu mũno rĩngĩ andũ makoragwo gĩcagi ngoka ngaigua na mũndũ nyũmba rĩu niĩ ngatũrwo mũno no rĩu ile hari ndingĩinũka mũciĩ tondũ nĩ ndamũrĩte kũhika na ngamũra yani nĩ ngũtuĩka ta mũtumia rĩu mũthenya ũrĩa ndamũkorereire ena mũndũ nyũmba-rĩ nĩguo ndamũririe ena mũirĩtu ũngĩ nyũmba na ti mũirĩtu nĩ mũtumia nĩ ta mũndũ warĩ mũniaru ndarĩ wa rika rĩake rĩu we warĩ kũ nĩguo mũkorete niĩ ndarĩ kwao gĩcagi tondũ ndakoretwo ndaheo kana gaka gakwa ga kerĩ rĩu akĩnjĩra thiĩ gĩcagi ngahiũhĩrio kwao gĩcagi rĩu gũthiĩ njikarĩte kwao gĩcagi nĩguo ndaheirwo fununu no mũndũ njirani akĩnjĩra njũke Nairobi rĩu ndoka Nairobi nĩguo ndakorire mũtumia ũcio akĩhũra nguo akĩnjĩra nĩ wĩra ahetwo wa kũhũra nguo gĩkĩmwĩra nĩ sawa gĩkorwo nĩ wĩra-rĩ hatirĩ na thĩna rĩu nĩguo arĩkirie kũhũra nguo agĩthiĩ na niĩ ngĩkiuga reke ngĩthondekanie gwakwa tondũ ũcio nĩ nguo egũkĩhũraga rĩu ngĩthondekania nĩguo ndacemanirie na CD hũthĩre rungu rũrĩrĩ na ndamũria akiuga anga nĩ mũrata wake ateithĩtie nyũmba niĩ ngĩkĩmwĩra ndingĩona ũrĩa hena arata ateithĩtie nyũmba na CD ici cironekana hena ingĩ njikarangu na hena ingĩ ciraikara ciratũmĩkĩte ta ira ũguo rĩu niĩ nĩ ndatũrirwo mũno ngĩoya magũrũ makwa na kana kau karĩ o kanini rĩu niĩ ndenda gũthiĩ mũciĩ-rĩ mamitũ agĩkorwo nĩ arenda kwaria ũru tondũ kana gaka ka mbere-rĩ nĩ ndagatigĩte kwa mwanake na ndakua gaka ga kerĩ rĩu nĩ anjĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka thiĩ ndige kana gaka kahĩ gaka kanene na kau already ndagĩte ndĩ cukuru na ndagatuĩte baba rĩu nĩ anjĩrire njoke thiĩ nĩguo njũke na mwana ũcio ũngĩ rĩu niĩ ngĩona tondũ nginya kũrĩa kwarĩ thĩna ndetia mwanake mbia akanjĩra ndarĩ twarĩa rĩmwe hwaĩ-inĩ akĩnjĩra rĩu kĩrĩa kĩho no ũcokire na gĩcagi niĩ ngĩkĩmwĩra akĩhe fare njoke kwao gĩcagi nĩ ũndũ wa kana karĩa gakwa nĩ ndainũkire na akĩhũrĩrwo thimũ tondũ ndathire ngĩikara na aciari ake thĩ agĩtwo etwo nĩguo kĩrĩa akiuga ningĩ arenda njikare gĩcagi ndarenda kũnyora Nairobi ndageria kwĩra aciari ake magerie kũmwarĩria agĩkorwo ndarenda kwarĩrio tondũ nĩe mwanake kwao rĩu niĩ nĩ ndaikarire o kũrĩa nginya ngĩethana na baba
baba itu mũnjiari. Tondu ena kuria Moro. Kuria umite. Moro kana ku? Kuma Moro. Riu baba ari mwena wa Moro, no mami ari Naivasha. Ku kunjirite mbere mwakoragwo niku? Thubukia. Thubukia takiri Moro? Thubukia ri nikuo mami aciarirwo na nikuo tuikaraga. Riu brother yakwa guo tondu mami maikania na baba maikaraga Moro ri hagikorwo ni harehe mutigano. Baba riu atigwo ri agetha mutumia ungi. Maikorwo ni maikarana ku. Riu maikorwo ni maikarana mukarĩnji ucio tondu oire mukarĩnji ni ndoire Mũgĩkũyũ. Agĩikara nake Moro. Riu maikorwo maraikara nake Moro. Mami riu ekwa Thubukia akiuma Thubukia akĩgũrĩrwo broti riu Naivasha ikarage Naivasha. Riu ni twaikarire. Riu haha wathi kumwetha? Riu ni ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩhũrĩra baba arĩ ona kũu. Ngĩra riu baba ni maũndũ marĩa ndĩragerera gũkũ rĩ ni ndirĩ nginya fare atĩ ngĩnduta kuma gũkũ ndware nginya Naivasha kwĩ mami. Baba akĩnjũria ndĩrenda mbia cigana. Ngĩmwĩra riu kuma na gũkũ ndĩ Mũrang'a riu no ndĩhire ngiri ĩmwe nginya Naivasha. Baba akĩnjĩra he rũciũ nĩ ngagwethera. Baba nĩ acokire akĩndũmĩra fare mũthenya ũyũ ũngĩ hwaĩ-inĩ akĩnjĩra ndĩbange thiĩ no ndiendire kuonia family ici nĩ ndatũmĩrwo fare. Riu niĩ ndetereire mũthenya ũyũ ũngĩ moya magũrũ mathiĩ mũgũnda shughuli ciao na niĩ nĩguo ndahotire gũkua kĩmwana gĩakwa ngĩhota gũthiĩ. Riu ndoka nĩguo ndainũkire tũikara na aciari. Gaka kangĩ kana hoyo? Ndĩna tuo tuothe rĩu. Riu ndaikara na aciari nĩguo ndakinyire handũ ngĩona riu ciana nĩ ciahinga igĩrĩ na no mũhaka thiĩ ngaciethere. Nĩ ndaikarire naka tondu ngiuma riu kũu kwa mwanake ndaumĩte mwana ena mĩeri mũgwanja. Riu nĩ karĩ kanene. Riu ndakinya kũu nĩguo twacemania na sister ya my mom akĩnjĩra nĩ arenda gũthiĩ thĩ cia na nja kana no tũthiĩ. Niĩ ngĩmwĩra nĩ mateso marĩa ndĩreyonera na nginya ndĩ gũkũ mũciĩ nĩ ndambia riu gũtengwo tondu kwĩ ũndũ mami akĩte nyũmba yake mũrango nĩ ũmwe no rumu nĩ ithatũ thĩinĩ. Riu ahinga mũrango ũmwe. Riu niĩ ndatengirwo ngĩheo kanyũmba karĩ ka mbaũ nja yani kanyũmba karoranĩte na nyũmba ĩyo yao ĩrĩa makomaga. Riu nĩ mami wanyu wa gũtenga? Riu nĩ mami wanĩtenga na riu niĩ ndiamenyire. Tũĩ kana nĩ ũndũ ndacoka na ndoka na ciana. Riu ngĩheo kanyũmba ngĩragwo ũrĩikaraga kũrĩa wenda kũruga we ũkarugaga irio ciaku. Riu niho niĩ ndonire mũtũrĩre nĩ mũritũ na nyũmba ĩrĩa ndaheo rĩ ĩna mĩanya na kana gaka no kanini. Riu niho ndaikarire ngĩra tata riu na niĩ no njĩke connection thiĩ thĩ icio cia na nja. Tata akĩnjũria riu mwana ũgũtigĩra ũ. Ngĩra tata riu harĩa no ndigĩire mwana tondu na ndikwĩra mami nĩ ndatiga mwana. Riu no nyumire ũguo thiĩ. Riu nĩ ndathire tata akĩhe agent ũrĩa riu ũngĩanjetheire passport. Ndonana nake ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra no tũcemanie tũituoere passport Naikuru ndingĩũka na gũkũ Nairobi. Riu nĩ ndatigire kana ngĩgatigĩra mũhiki warĩ mũrata wakwa gũkũ Naivasha. Ngĩmwĩra ndamba gũkinya Naikuru ndathiĩ gwĩka connection yakwa ya passport. Riu nĩguo twatwarirwo nginya Naikuru ngĩoywo irore na ngĩoywo mbica ngĩtiga passport riu ĩkiuma. Ndaikarire mũno nĩ yaumire nĩ acokire kuma Dithemba ũyũ na ngĩrwo ndĩharĩrĩrie hote gũthiĩ training na gũgĩtengera tũthome mweri ũmwe kana ĩrĩ nĩguo hote gũkorwo ngĩthiĩ. Riu niĩ nĩ ndonire riu haha manjĩra thiĩ training rĩ mwana wakwa no kanini na ndathiĩ kũu gũkorwo ndĩgatigithĩtie kuongana mĩeri 8. Riu niĩ ngĩamba kũndirĩ no passport nĩ nyumu already. Niĩ ngĩndirĩ kidogo ngiuga riu ndikwamba gũthiĩ njambe njikare na mwana ambe akinyie mwaka mũgima. Riu ndaikarire nako mwana agĩkinyia mwaka. Akinyia mwaka gakĩambia kũgio nĩ mwĩrĩ magũrũ gakĩambia kũhana ta karonja tondũ ndirona irio iria batiĩ gũkorwo ngĩrĩa na irio cirahe kana karĩa hinya. Riu nĩho ndaugire handũ ha gũgĩeterera rĩngĩ na mwana nĩ aronja ndamũtwara thibitarĩ makanjĩra no ohirwo plaster magũrũ make mathiĩ straight. Yani gakorwo calcium gatarĩ tondũ magũrũ mahanaga ta marathiĩ side mothe. Atĩ ona gathiĩ ũkona kwĩ ũndũ karathiĩ kaũndũ. Riu niĩ nĩ hakinyire handũ ngiuga reke thiĩ ngagathũkũmĩre riu at least ona ndathiĩ kũu ngona na matibabu make ngamũtwara gũkorwo nĩ ta therapy gakohwo magũrũ. Riu niĩ nĩ ndathire nginya Saudi na gĩthiĩ ngĩgwĩra bosi
rumo athie na tata wanyu kana tata wanyu tata ni atanguriete na agathie tondu ye ambite ka connection mbere na haha ndandire guthie ri niho akoretwo ikaikaranga na ku riu ni atinda akinjira ti kuru euka riu ni na ningi gia ngoro ya gukorwo no thie riu ni mathina maria ndiragerera tondu mami akinya kiroko akiuma agithie agatiga ndutira thufuria igiri maguta ma kuruga ringi mboga yani ndiraruga irio ciakwa nie peke yangu ndenda guthie ngathie ngatigania nyumba yakwa uguo riu ni hakinyire handu ndathie Saudi gikorwo ni turaria nao ni ndiraria na mami no ndamenyete ni ndathie tondu ndambite kwamba gucamania na shosho itureke tuge ni shosho sister mamu wa mami nigira sister ya mamu wa mami yani ta shosho mira ni ndenda guthie riu kiugo kiria njirire riu wathi ku ni ugutobora ni ngimera ni ngutobora tondu ndi haria ndathi no ni Ngai ndatuma mbere akijira ni ndona ngirithi wathie ri ndukuhona riu kabotigite guthie ni ngira shosho itureke thie ngerie ingigacoka ndi muoyo ri ni Ngai ingigathi gukua ri ni sawa mukareke ngiorire na ngikorwo ndi na ujasiri wa guthie muno ni ndakinyire Saudi yoyo ni boss wakwa tugethie nao nyumba ni twathi nao nyumba tugikara nao ni acokire gioka akigaruruka ikorwo ni arenda gukoma nani muthuri tondu mutumia ndari kuo mutumia ndakoragwo kuo muno akoragwo wira kana akoragwo wira umenye riu kuria ri ni ukoraga mwiri mundu ni okaga gaciara ciana agatiga ciana na baba wao agacoka kwao muiretu mutumia riu atigite ciana na baba wao no acoka kwao gwikatia guikara kwao uguti wira ri riu ye ndari wira ri kwao ikara kwao akora tutika ni kura mora gato ni wona rimwe ni okaga ningi agaikara ningi agacoka agathi kwao ni mendete kwao muno riu ko akoragwo mutumia wa mucio ucio no matikaranagia muno toni ukora nginya muthuri na uriri wake kando mutumia nake gwena uriri wake kando riu ni ngithi ni ndakorire iretu airetu wake na iretu yake ni makinyaga handu magacera muno utuku na ni utuku ndigithi gucera nao riu ndiratigwo ngiruta wira wakwa riu ni hakinyire muthuri akinyitwo ni kiundu agiuka tuiretu tuthiete au ni hokire agikoma nani tondu ni anyitire tondu ni agorire ni anyitire tondu rumu yakwa iria ndari na shafi uguo ni gukana nikuo kuigagwo nguo riu okire agitua ni nguo araruta na gutire mundu ungiandeithirie riu agioka agikorekire na akioya maguru agithie athie riu niho ni ndambirie gwetha uringiura mucio ucio ni ndethire uringiura tondu mutumia ndari kuo na muthuri aratiga hinga riu koguo ndukiona handu ungigera riu no ukorirwo riu ni wetu gutire undu kurathi na mbere oya takataka ciaku ugathie gute riu ni mokire makiriganirwo ni kuhinga murango iretu ni hau niho ndonire kamwanya ga kuhura ni ndora ni ndathire deportation ndiathire ati thie kuri andu ndathire deportation makinja to ndiahotire kuma na passport na indo ciakwa ndaumire uria ndari no abaya ndekirite nguire mekiraga njiru na kwioha na ngithie ngirugamia taxi ngimera indware kundu fulani riu niho yandwarire tondu ni ndari na mbia kashi yoya yandwarire deportation ni makinjuria wi Mukenya ndi Mukenya riu manjoe irore niguo monire boss yakwa makiona boss wakwa etagwo mundu fulani na akorwo kundu fulani niho etirwo agitumirwo message akirwo kwina muruti wa wira waku wi guku riu oka niho manjirire njoke wira riu ni ndatara uria anjikire ningiona ndingicoka wira tondu riu agitigaria riu kunjuraga ni ndiacokire akiuga njohwo ni ngitikira kuoho gukira njoke ku ni ndohirwo ngikara ndaikara niguo ndacokire ngiuka Kenya after ndaikarire mieri eri tugikorwo embassy ya gwitu ni etikira Kenya kuinuka mucii tukirihirwo ni embassy na haria njoheire na agitikira nginya kuhe exit ya kuma bururi ucio riu niho ni ndainukire ngiuka toka tondu ndatigite mwana ri ndikarire muno riu ni ndaiguaga tha na ngera mami tubia turia ndirathukuma yona kaba cithire andwarire mwana therapy ya maguru tondu nona kari kairetu
mami ndoka ndokire ngimetia maratathi ma mwana wakwa hote gukorwo ni ndirenderea na therapy ya mwana ucio makinjira mathiaga thiku fulani ni ngimera mathiaku mami akienda gutua tarenda kundwara kaundu ni ngira mami ni hena bia ndekirite account yaku na ni mani ndakwira ruta bia fulani utware mwana therapy na ngioka ni ndamenyete already ogikorwo ndina bia nyingi no ngangirithate na ni cikundeithia ringi njambie muturire wakwa tondu kuria ndaumite no mathina koguo ndingiokire ningi njoe mwana njoke kuria ndahikite riu kumbe ni marite nginya bia icio ciakwa icio ngirithate ni ndaiguire uru na giacio mundu cio githira yuga riu ringi ore gukorwo ngiciria muno ri ringi niguo gukora ni ngurukire riu riu kabandigane nacio njambiririe muturire ungi riu hau niho muturire wakwa wambirie guthuka ngicamania na arata ugikinya handu makinjira wira uria utigarite no wa kwiyendia ni ndaingirire wira ucio na ogacagacaini iyo ngicamania na agent akinjira kuno tugugwethera passport na utie ndiahetwo matianengerire ndokire na karatathi ndokire na karatathi bosi ni aregire na passport tondu kuria yumaga hanene na kuria ndohetwo riu ndandeheire passport kindu ekire no namba yakwa ya passport yarutirwo ngiheo kiratathi ya medical riu ndokire na maratathi ni ndakinya guku niguo twi guku ngihurirwo ni jama umwe kijira ni agent na ni atauraga andu India ngimuria ni wira uriku akinjira wira ucio ni wa kwiyendia na mwene uria urakurihira visa uthie ufati uthie wiyendie afati gucokerio 500 wakinya ni thi ndiyendie wayendio mucokerio ndimunengere 500 ngorwo ndi free riu ni undu ucio ni wanemereire ndiugire ndikuhota ni ndugire ni nguhota mundu cia kinjira ndirenda uke kamwira uthiete ri ngwethere wira wambe urute kamwira ubukite nige kimwira ni sawa akinjira ndirenda uke nginya Tatu City Tatu City ni ndiamenya Tatu City niku ni ndokire na uria wangirire ndagirirwo ni mwiritu mu Kenya na jamari mu Nigeria ni ngiona ta manjitira wira wa nyumba ni ndokire makinjaya gate ni tondu magorire gate ni mini gate waingira thini iri haha barabara-ini handu akona to office na gite gia guikara riu nio ni ndametereire riu ndoka niguo manjoire makindwara nyumba nyingi ciria manjita toko ni wira wa nyumba manjitira ukinya niguo muhiki atigire ni anginyia nyumba na magicoka makihiga na magithina cabini ngitigo riu ni ndatigwo niguo gwakinyire githaa kia hwaini kindu thaa 2 riu hindi ni kiureka riu ni njikarite riu njikarite o nyumba makinjira thini mahinga ni mathi ni ngigwa toko ni maracoka tondu ni nyumba ni rakionekana ina kila kindu na matiga mahingira na ndirona laptop ni nyingi ni riu ngiciria toko matiga mahinga makiona ni ngumaiyira riu ringi laptop icio ciao ni hakinyire kithaa gia thaa 2 muhiki uria ndokire akinjira hena mundu atuma andehere irio ikimwira ni sawa niguo murango wahingurirwo ni wahingurwo no meru ndungimenya nyumba ni yao niguo kuingirire arume 5 na riu na jama wa mutumia wa mwiritu ucio mari 6 mu Nigeria aya Mario Nigeria alafu ni andu mari na hinya Nigeria riu ni maingira ni maikarire thi riu ni ndingihotire gwikara metha-ini yo mari riu ni ndathire thiete bedroom niguo ndathi bedroom kwenda toni kwa manyonetie niguo batie gukoma makinjira room ino no weritwo ni ukurara makinjira room ino tondu na nginya ndathiete na nguo no ndathiete nginya na nguo toni ndamenya ndathie wira riu niho na ni marakwira ni wira wake matianjirire hau niho mwanake okire ucio mu Nigeria riu mwanake yani mu boyfriend ya muhiki ucio makinjira andu aya matirathie mararara guku ngimwira ni nani makinjira hena mwiritu ungi uroka ni mukurara nake
ikimwira ni sawa hatiri na thina riu ginya rumu yo ndiri hatiri ginya cabi ati no hote kuroka njikare thiini riu niguo jamathire agithi hari aciangi hagiuka jama omwe akigorana ku njikarite thiini akijuria ai madam gemwira poa kijuria nioka na ni arenda tukome nake na ni ekundihambia ni nikimuria bia cigana akijira we tuwe tufatie kwaria nawe already ni turihite bia ku hindi riu uyu boyfriend ya muhiki ni athire na ni ari na shafi no ne umari uyu boyfriend ni athie wa muhiki ucio ndatigwo na arume aya atano na riu we uri umwe ningi wagora rumu iri andi riu ucio ni gwokire agioka akihingura computer igiturora kijira riu uri ni ndenda tukome nawe riu twari ni tapo no turact nake no ni ndiramenya no kurigana uria miseti mwena uria ndorete ri na already ni ambia kuruta nguo ri giona haha ndigirisha computer kana camera ni computer riu aka to laptop so ina iko na webcam maybe na record riu akimiroria mwena uria twari riu nigwe kire maundu make aya ngina magikorwo ni moka ni maundu mari kweka tandari yani ni gukoma nani riu hau ucio wa mbere okari niguo riu ambirie kunyita kahutia nyondo kundu riu adutire ajirire ndute nguo ciothe no nake ndari na nguo nemwe aja ayoka ndari na nguo riu hau niho aya ngimonire kamweke magikorwo riu ni maingira utheri tarimwe riu we no waruta nguo hindi riu ni ndaruta nguo ndire na nguo tondu niwe riu ni ndeciragia ndirakoma no yo ewika riu ndaruta nguo niho aya ngina omokire magioka na makiruta nguo tugikorwo ni ta turact pono riu heno ngiura njekera kanwa sorry reke tuhuthere ugu kwina mundu ngiura jitiriria manyo macio thio na heno ngiriu ungiwe na thutha ungi na mbere thutha ngekate o magikoma nani ginya na thutha riu ndamera ndiraigua ruo na riu hindi o wikarite ate riu ni ndikarite tari dog style riu heno uria njikarire hena uria ukomete thi riu ni ndi igoro wake na heno ngi wi thutha wakwa na kwina ungi ujikitie kiria kiukanwa na kio ngino no kusagala sak riu koguo mari othe hari mundu umwe aya mauma ugini kiagoka aya mauma atano aya riu aria ndari nao mari othe atano tondu hari no umwe mbere uri heno uria ndaikarire na heno uri wari thutha wakwa na heno uria riu waikitie kiria giake kanwa gakwa na heno uria bado wasakagia kijitagiriria manyo macio thio na heno uria riu ndakinyitaga niguo akorwo ready aya marikia na keingire ni gutire mundu wathia akarikia mathiaga uyu athi ndagika 10 ningi ungi agoka ndagika 10 okora ndagika 10 ndari ararikia riu niho ndaikarire na othe gutire na sasa niulize venye walianza kufanya hiyo kitu hena agreement mwagia nayo kana hii hata huku resist uambie hapana okay singeweza kukataa juu venye watu venye walikuja na nia mzuri na then wanakuambia washaripa na washaripa na coins mami tatari coins no withdraw nayo kiria yani laptop yani bitcoin ama inaikuwa inajita sijui stream what hii yenye una have sex kwa kamera kama mnaonekana wanafanya live streaming so unatumiwa tu coins hapo watu wenye wanaona mnafanya vizuri kwa hivyo mko live kuna watu wanabaona kuna watu wanatuwatch kwa nini gani ilikuwa kwa nini gani nini aje azini platform ile kuru ado maramwirora kumako kuma ginya theciana kiugo unajua ka venye kuna Facebook TikTok Instagram sasa walikuwa na live basi mimi unajua sikuwa najua huko unajua mimi sikuwa najua nini gani juu ile computer mimi sishiki so ule msichana mwenye alinileta huko wakiwa na agent walikuwa wanafanya jua wayuko wanatuochia kwa hiyo nini penye tunafanya sasa kama anafurahisha maybe client wao kana dirama Kenya
koguo nĩ matũochage mũno rĩu niĩ nĩ mekire ũguo na gũtirĩ mũndũ warĩ na trust ona ũmwe rĩu othe makomaga na niĩ ũguo rĩu nĩguo ndathire ngĩkora nĩ ndĩraura mũno na gũkũ mwikarire ihinda rĩigana atĩa magĩkaga ũguo okay kuma icio thaa 3 nginya thaa 9 cia ũtukũ hau niho hĩndĩ ĩyo na ndirĩte nderwo andũ aya nĩ marandehere irio niĩ gũtirĩ irio ndonire ũguo ũrĩa ndatigĩte na ndũkũmera nĩ ũromĩra rĩu niĩ ndamera matiraigua maranjĩra nĩ mamenyerete no already nĩ marĩhĩte mbia makome naniĩ na niĩ ndeterera mũhiki ũyũ ũngĩnjĩrirwo nĩ aroka rĩ niĩ ndiamuonire rĩu hakinyire kĩndũ thaa 9 thaa 10 nĩguo andũ acio mathire niĩ ngĩtigwo nyũmba tondũ ndatigwo nyũmba rĩu already tondũ niĩ ndiakomete ona niĩ na gũkũ thutha rĩ nĩ ndaiguĩte ta ndĩraruta thakame rĩu ndauraga thakame mũno na njĩra ya na gũkũ thutha tondũ kũu nĩkuo maekaga atĩ mũno na gũkũ mbere ona gũtiarĩ stress rĩu moire magũrũ magĩthiĩ tondũ ndingĩahotire kuma nja na nĩ moire cabi wega rĩu nitoĩ ndĩna kũrĩa thĩinĩ kana nĩ matigĩirwo cabi kana matiatigĩirwo kumbe harĩ ona ũmwe warĩ na cabi rĩu nĩguo macokire makiuma marĩ na ngari ĩmwe makiuma makĩingĩra ngari niĩ no ndĩramonera gĩcicio-inĩ tondũ ndingĩhota nginya kuga mbu makĩoya magũrũ magĩthiĩ mwene nyũmba ĩyo mũhiki nĩguo mocokire gũka kĩroko niĩ ngĩmerethera andũ arĩa marandehire magĩtua gũtirĩ kĩndũ moĩ niĩ ngĩkĩmera niĩ ndĩrenda gũthiĩ thibitarĩ tondũ nginya gũikara thĩ ndingĩahotire gũikara thĩ tondũ ndaikaraga thĩ ngaigua ruo biũ makĩnjĩra rĩu kĩrĩa kĩho nĩ tũgũgũtwara thibitarĩ okay niĩ nĩ ndetĩkĩrire mandware thibitarĩ ndamera nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ kĩnjũria ũrenda gũthikwo kĩmera niĩ mama Lucy ana ogondo ogothe makĩnjĩra nĩ sawa mandutire rĩu mona nĩ manduta tatu citire ũndũ itangĩahotire ona kwĩra mũndũ niho mokire makĩndera haha ũnjĩ barabara ĩngĩ ikũrũkĩte ũũ niho mandereire niĩ ngĩrigwo ngũthiĩ atĩa ndirĩ nginya fare makĩnjĩra weterehe na mũndũ matinakũhe mbia matiaheire nginya mbia na rĩu ndingĩacokire na thutha kũrĩa meka atĩ manduta nyũmba ĩyo no ndikĩrĩ ndariganĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikana nyũmba ĩyo ndarĩ rĩu niho moire magũrũ tondũ omokĩte na Uber matiarĩ na ngari yao makiuga mweke hapa na magĩthiĩ rĩu kamwĩra atĩ njugĩte atĩ no ngwethana nake ndionire mũndũ rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩhũrĩra mũirĩtu mũrata wakwa thimũ ngĩmwĩra angombithie ciringi 150 nginye gwa sister yakwa nĩgwekire akĩndũmĩra andũmĩra ndathire nginya gwa sister yakwa ngĩenda kwerethera sister yakwa aikaraga industry area ngĩmũkora ngĩmwerethera nĩ ndendaga kũmwĩra kĩrĩa kĩa happen no agakorwo mũkari mũno na ngĩmwĩra kana no ahe fare ngĩcoke Naivasha menye kana nĩ ngũthiĩ gwetha matibabu rĩu tondũ already ndĩ mũthũkangi na ndiũ ũrĩa rĩu hana rĩu nĩ ndasensagi itho ndĩ mũrwaru kana kwĩna gathĩna o gothe kangĩkorwo nyonete kamwĩrĩ ndũnathi borithi ndiathire borithi tondũ nĩ ndendaga sister yakwa tũthi nake na in case ya njũria ndĩmwerethere ndĩmũtware nginya kũrĩa kĩũndũ kĩu gĩthiĩrĩire na mbere rĩu sister yakwa agĩkorwo nĩ mũhacarĩ niĩ yani nĩ andũ arĩa matonaga ũndũ mũnene rĩu niĩ nĩ ndaikarire o ngiuraga na kĩoro gĩakwa nĩ njĩkĩrĩte gĩkuũ na gũkũ thutha tondũ mũno na ndĩraura ndĩrambũrindina na thutha tondũ andũ acio nginya kũrĩkia marĩkagĩrio hau koguo nĩ hauma nginya gĩko na gĩko gĩkĩ tondũ kĩrauma nginya nĩ kĩranunga niĩ nĩ ndoire magũrũ ngĩcoka ningĩ Naivasha wahana ũguo ndathi Naivasha nĩguo kĩoro gĩakwa gĩakorirwo rĩu ndirahota gũthiĩ kĩoro kawaida niho ndoire magũrũ ngetha mbia 500 ngĩthiĩ Naivasha district magĩthiĩ gũgĩthimĩra hote gũgĩthondekwo kana nĩ infection ndĩ nayo no nĩ ndamerĩte nĩ ndanyitwo kĩa hinya rĩu niho mathimĩire makĩnjĩra rĩu madam kĩndũ kĩhota gũkũhe ndawa uinsect na gũkũ thutha wone ũrĩa kana nĩ ũkũhona niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa ngĩheo ndawa cia gũikia niĩ ndathire ngĩkorwo ndĩrahũthĩra ndawa icio mũno na mwĩrĩ wakwa ndũracenjia rĩu nginya nĩ hakinya handũ nĩ ndagĩa nginya ironda na gũkũ thutha nginya nĩma ndirahota nginya kũ balance kĩoro gĩakwa gĩoka kĩroko rĩmwe
ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũgoka rũciũ ningĩ twethiĩ rabu ũthimwo rĩngĩ ũrorerwo thĩna nĩ ũrĩkũ. Okay, hau nĩ ndakoretwo ndarĩkia wiki 3 rĩu kuma kĩũndũ kĩu gĩathiĩ na mbere. Na ndũrĩ ũraripoti handũ? Na ndiraripoti tondũ ona ndathi kũripoti mekũnjĩra njambe shughulikire matibabu ahone nĩguo njenderee. Rĩu ndathi gũthimĩrwo after wiki ici 3 rĩ niho ndakorirwo ndĩ mũritũ na ngĩthi kũrĩa niĩ ndiarĩ makĩnyita kĩa hinya niĩ ndiarĩ na ihu. Rĩu niho ndakorire ndĩ mũritũ no hakiri ciakwa rĩ nĩcio gũtirĩ kũndũ kũngĩthiĩte nĩ andũ arĩa manyitire na makĩhe ndeo. Niĩ nĩndeyendetie mbere yũndũ anjĩraga no wende. Nĩndeyendetie no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩnderoraga mũno nĩnderoraga na condom mũno no rĩu hĩndĩ ĩyo moka rĩ niĩ mangorire ũguo iteharĩirie ũrĩa kĩndũ kĩngĩgũkora na ti kĩndũ ũrecirĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu nĩndathimirwo ngĩrwo ndĩ mũritũ na ngĩigua ningĩ nĩndacoka thĩ mũno tondũ angĩkorwo ndĩratua gũthiĩ kĩoro kĩnene gĩkauma ona itoĩ gakora nĩ kĩoro nĩkiumire. Rĩu niĩ ndatũrirwo na ngĩra Ngai andeithie mũno. Hau niho ndambia gũthondekwo makĩnjĩra matikũhe ndawa ingĩ cia kũ-insect gũkũ thĩ nĩũndũ tondũ ndĩ mũritũ. Makĩnjũria ũrenda atĩa nĩ ũkũruta nda. Niĩ ngĩigua ũru kũruta nda angĩkorwo nĩ ndĩraigua ruo rĩ kũruta nda nĩguo ngũkorwo ngĩigua wega rĩu nĩ ruo rũngĩ. Niĩ ngĩrega niĩ ngĩmera niĩ ndikũruta nda reke survive na mwana wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ gwakwa atĩ gwa gũikara ndĩrĩ o mũciĩ na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere tondũ ndacokire na mũciĩ no thibitarĩ ndĩrathiĩ no ndirera mũndũ onao. No rĩu arĩa marũgamagĩrĩra sex workers acio nĩo moĩ thĩna acio nĩo nderetheire tondũ after ndamera nĩ kũrĩpwo ndatũmirwo harĩ andũ aya marũgamagĩrĩra andũ aya meyendagia. Rĩu acio nĩo mabuatagĩrĩra thĩna wakwa. Rĩu nĩ hakinyire handũ o ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere noguo nda ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga noguo brada yakwa na gũkũ thutha ĩrathiĩ ĩkĩrucangi. Rĩu nginya rĩu hakinya handũ ndathi kĩoro brada ĩyo ĩkauma nja atĩ ũndũ itangĩhotire gũikara o njikarĩte thĩ. Rĩu ngĩrwo njenderee o gũbuatana na kiriniki ya mwana ndakone thĩna wothe. Niĩ ngĩambia kiriniki gĩkorwo no ndĩrabuatĩrĩra kiriniki nda no ĩrangia rĩngĩ ũkaigua nĩ ĩrenda kuma ngakora nginya nĩ ndũrire maĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩ 4 months ndorete nginya 5. Gũtirĩ mweri wathiaga itarĩ mũrwaru na gũtirĩ mweri wathiaga itekũhũrwo mbica nĩ ũndũ wa mwana tondũ angĩkorwo nĩ ndĩraura nĩ manjĩra mwana wakwa no akorwo atarĩ safe. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩkorwo mũciĩ nao tondũ nĩ mamenya kĩrĩa gĩathiĩ na mbere rĩ nĩ macokire makĩrwo. Ngĩona rĩu nĩ mambia rĩu matharaũ ndirarĩa gũtirĩ kĩndũ ndĩranyua na mwana nĩ abatiĩ kũrĩa nda ndarathaka ũrĩa abatiĩ gũthaka. Rĩu niĩ ndamũrire kumagara ngĩambia gũkorwo ndĩrathiĩ ũtukũ kĩrabu-inĩ ndona mũndũ wa kwĩyendia njĩta tũgathiĩ tũgakoma kanengera kĩrĩa aranengera. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũkoma hana ũguo? Rĩu nĩ ndetĩkagĩra tondũ ndarega gwĩtĩkĩra ndirĩ na kĩndũ ngũrĩa. Na nĩ ũthondeketwo na gũkũ thutha? Na gũkũ thutha ndiathondeketwo. Rĩu manjĩrĩte atĩrĩrĩ ndakinyia nda ya mĩeri 7 nyeng'ane nginya mĩeri 7 nĩguo manjĩke operation marute mwana nĩguo nani hote gũtumwo na gũkũ thutha tondũ ndingĩahotire gũciara mwana nomo. Rĩu ũrendia wĩ mũritũ na wahana ũguo? Nĩ ndendagia ndĩ mũritũ. Rĩu niĩ ndakoma na mũndũ rĩngĩ ahe 500 agathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ mũgima no tondũ ndĩrakoma nake nĩ ndĩrageria kwĩhinya nda ndakone ta ndĩ mũritũ tondũ ona ndĩ mũritũ ndegwĩtĩkĩra gũkoma nani at least nyone kana nĩ ngũhota gũkorwo ngĩbanga kamwĩra ngĩte mwana wakwa. Rĩu nĩ nda ya mĩeri ĩna gũkĩoneka kana yakwa yehithĩte gũkũ. Rĩu ndatua gũthiĩ mũndũ no uge nĩ poti tondũ ona ngĩmũgĩa ti atĩ nĩ nda yonekanĩte atĩ nda yarĩ nene. Ndĩarĩ nene. Rĩu hau nĩho ndaikarire ndagĩtarĩ mũnene akĩnjĩra rĩu kĩrĩa kĩho. Wendirie kwa ihinda rĩigana atĩa wĩ mũritũ? Okay, nĩ ndendirie kĩndũ nginya hau mĩeri 7. Na nginya mĩeri 7 ndikuoneka? Ndionekanaga yakwa yehithĩte gũkũ poti nĩyo ndarĩ nayo nene. Rĩu mũndũ angĩonire angĩeciririe maybe nĩ poti ndĩ nayo.
Ngai nĩ ateithĩtie tondu ndiwe nĩ ndahithĩte gũkũ kwĩna iria ciĩhithaga mbaru. Rĩu niĩ ngĩendia ndathi gũkoma na mũndũ rĩngĩ ũgakora nginya na nĩ njurire mũndũ athi gũkoma na niĩ ndathi kũmũruta trust ũgakora ihũrĩte thakame no ndirĩaga tondu gũtirĩ kĩndũ ndĩrona gĩa kũrĩa. Na nĩ ataona hivyo. Ataona hivyo lakini sasa yeye anakiona hivyo anaona ni kama ni period. Rĩu wathi wacemana na ndegũkorwo na shughuli nawe. Rĩu akunengera mbia ciake agathie. No hĩndĩ ĩyo tũrakoma nake na trust. Rĩu nĩ hakinyire handũ mwĩrĩ ũkĩngia biũ. Ngĩona ndingĩenderea na wĩra ũcio tondu already mwana nĩ mũgarũrũku nĩ akĩanda. Tondu hĩndĩ ĩyo twakoma na mwana no menya akoragwo aroretie mũtwe gũkũ igũrũ bado ndakoragwo athũkũkĩte. Rĩu nĩho ndagĩtarĩ anjĩrire ũngĩenderea haha njĩra cia mwana nĩ cikwenderea kũhingũka. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na otherwise ĩngĩ tondu gwitũ matienda kũnyona tondu nĩ ndagĩkirwo ũrĩa ndagĩkirwo na nĩ hagĩire rũmena rwakwa nao nĩ ũndũ wa kana gaka nguĩte. No tondu nĩ ndamũrire gũkarera rĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrarega. Rĩu nĩ hakinyire handũ njikarĩte ũguo twĩna customer maĩ magĩtũrĩka ma mwana akĩnjĩra nĩkĩĩ kĩũru. Ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ kũigua ndaigua ndirĩ na break ya mathuguma no ndinenda kũmuonia nĩ nda ndĩnayo na already maĩ maya nĩ matũrĩka ndiamuonire yani. Rĩu nĩho anjĩrire customer ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa kĩho rĩ reke njambe nyinũke. Akĩnjũria ũrainũka na tũtirĩkanĩtie. Hĩndĩ ĩyo nĩ arenda bado tũkome nake. Areciria nĩ gwĩthugumĩra ndethugumĩra no nĩ arenda bado tũkome niĩ ngĩrega. Rĩu niĩ ndarega nĩho ndacokire Naivasha district ngĩkĩmerethera ũrĩa gwathi na mbere. Ndĩrĩ ona ibuku rĩa kiriniki. Makĩnjĩra ũrĩa wĩho rĩ nĩ tũgũkũadmit na tũrakũadmit maternity. Niĩ ngĩgĩtĩkĩra no ndarorerwo njĩra cia mwana itaadmitĩtwo nĩ ciahingũkĩte igĩrĩ tondu nginya maĩ nĩ matũrĩkĩte already no matiatũrĩkĩte mothe. Cikira igĩrĩ. Sentimita igĩrĩ. Makĩnjĩra rĩu kĩrĩa kĩho rĩ tũkũhe bed rest wambe ũhorere na ndũgacere maĩ macio nĩ megũtiga kuma. Nĩ ndaikarire nao ngĩikara wiki ng'ima. Ndaikara wiki ng'ima makĩona njĩra no irathonga cinya na gũtirĩ ruo ndĩraigua. Ngĩkĩrwo ndawa cia kũreherwo. Ndekĩrwo ndawa cia kũreherwo gũtirĩ ũndũ wathire na mbere. Nĩguo hakinyire handũ makĩnjĩra ĩkũbidi methe kĩnyamũ kĩrĩa nona kĩnyamũ kĩrĩa kĩbrokaga kwan block kĩoro kana sinki-inĩ ya maĩ kĩthiĩ nĩguo kĩgucie mwana mũtwe mwana ume handũ ha gũthiĩ operation. Niĩ ngĩgeria ũguo wothe. Nĩ makinyire handũ makĩnjĩkĩra kĩnyamũ kĩu mwana akĩrega gũkorwo akĩgucĩka. Ngĩrwo rĩu harĩa heho no ũcainire thieta. Niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa. Ngĩnjĩra tũgũkũhe thikũ 2 tũkorwo twakũhe harĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ thieta. No Ngai nĩ acokire agĩka maũndũ tondũ nĩ manjĩrĩte gũtirĩ ũndũ ici njĩra ihingũkĩte 4 gũtirĩ ũndũ cigĩũka cihingĩke. Niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa. We ndawa nĩ ya kũrega na gũkũ rĩ ũmenye nĩ mbia kaci SHA ndĩraruta na ndiarĩ na gĩbandĩ. Gĩbandĩ gĩakwa kĩarĩ mũciĩ na tondũ rĩu ndakoretwo rĩu wĩra wakwa no gũthungũka o kũrĩa ni ndĩrekoma niĩ ndona gĩa kũrĩa ngaiganĩra. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩikara thikũ 9 ona mageria kũgucia mwana na kĩnyamũ kĩu gĩa kĩrega. Ngĩikara thikũ 9 makĩhe discharge. Makĩnjĩra rĩu we wambe ũinũke waigua ruo rĩ ũcoke gũkũ. Niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa. Nĩ mani discharge ngĩthiĩ ngĩambia tu kũrora na hetwo bed rest. Ndathi mũciĩ ngakora rĩu ona ndaingĩra marahinga kila handũ. Rĩu ona ndatuo nĩ kwenda kĩndũ no mami athire nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩũka. Ciana nacio ciĩ cukuru gũtirĩ mũndũ ũrona atĩ nĩ gũkorwo inake hau. Rĩu niĩ ngĩigua ũritũ wa kũinũka. Niĩ nĩ ndaikarire ngĩkorwo ndĩracera taũni ũtukũ. Gwakinya mũthenya ngathi handũ ngetha handũ hena kawanja ngakoma. Gwakinya hwaĩ-inĩ ningĩ ngetha handũ ngethamba ningĩ ngambia kũrũra taũni o harĩa ndĩrĩonera mũndũ. Nĩ hakinyire after dani na wiki 1 ningĩ maĩ magĩtũrĩka rĩngĩ. Hau nĩho ndacokire thibitarĩ makĩnjĩra
kiria kiho riu no wikirwo CS ni ngetekera gwikwo CS ajika CS ni hokana kari kanini kana karia ndekirwo CS tondu ngehotire gupush mwana ni undu wana guku thutha tondu ndathi gupush ona ko ni guthie guthikero kinene ndathi yake brother kiuge kauma na nja tari hena kindu kirenda kuma riu ndingiahotire riu ni manjirite tuge gwikira CS yori tugukuruta mwana na hau noho tugugutumira ni ngikimera ni sawa ngitikira ni ndageria gwetha mundu eguka kuona riu ndagisaini itha ni nguhona kana ndikuhona ngihurira mami thimu mami akijira ndangihonekana ni athire ndari mucii riu koguo ndingiona mundu ngimuria ima sister makwa tondu gukire na ma sister mangi akijira ona cio ri mekwao koguo ndirona ona utamekunekana koguo we ni wibange ni nderia ndagitari arehe kiratathi kiu saini ni ngisaini ndasaini niguo ndacokire gutwarwo thieta hwaini ithie ngirutwo mwana na ngitumwo na guku thutha mwana agitwarwo nathari tondu kari na 1.5 kari o kanini bado riu gatwarwo nathari ni kamwira ndiiguite ngicoka ngithamio kuu ngirehwo kuria atumia aria mekitwo operation kuria makoragwo riu ngikorwo mwana wakwa kuria ri araheo mai maria ma glucose ni mai tu aranywa matiambitie kumuheiria tondu kari o kanini na gatiari gakinyo riu ni hakinyire handu makinjira riu kiria kiho riu ni wambagia gukama onako ni karia kanini ugakama gakaheo mwana riu yathia wathima na syringe muthewi mwana arathi noguo arathie ukimwongagirira iria na ni ndirakiona mundu agoka kundora ona kundorera mwana nathari mwana hana atia tondu riu haria ndi ndingikara thi riu no ngomire na mwena riu ndagitari ni oka akandehera gakombe karia ka mwana akanjira kamurira hau iria ni ndiroka kugira iria thi ngahe mwana riu ni ndagiginyanaga ndire iria ndire gutire mundu randehere kindu at least ndirare kindu kina hinya indo iria ndirare thibitari no icio irio cia thibitari na ringi kabici na mboco na ngimogu na ringi mucere ni gutire kindu ndirona kirandehera iria riu ni ndakoraga mandehera gikombe gakora ndirathima iria ngamite ringi no ngandumire kasirinji karia gakinyaga 10 riu kuu ni kwa mwana wakwa arahanywa ngakinyire handu ngira Ngai ahe hinya at least ona thinyone mwana wakwa uria hana tondu ndiamuonete ona ndekwo CS ndiakonire riu ndingiakwirire kahana atia riu ni ndagwire ndagia hinya at least no hote ona korwo ndiraikara thi no gukoma ri no hote gukinyaga kinya haria mwana wakwa ari riu niguo ndathire ndaingira nathari ngikora twana tuigitwo incubator-ini riu tangirora marakwira wethe kandu haria mwana andikirwo karithiti gaku ugakora riu ni ndina ritwa ria njikiritwo guoko na hena karitwa karia mwana ekiritwo guoko na hau akomete okaurire-ini ri hena ritwa riaku riu ni ndathire ngikora kana gakwa ngikora gekiritwo 5 maniuro mathie gatirahuhia wega gakinya handu ukakora ni kariganirwo nginya ni kuhuhia gakambia kuhinywo ningi na hinya karirikane ni gekuhuhagia riu niguo ni ndaikarire ngikara nathari ngenderea ugakamira iria makinginyiria target ya 60 makinjira riu uheage mwana waku iria ukamukinyiria 60 riu ni hakoragwo hena thina muno tondu na guku ni ndireciria ndiri ona ruo na iria riu ritirakinyanira riu ni hakinyire handu makinjira tuthime ciana kiro morore kana no irenderea na tondu kana gakwa ndakagite kena 1.5 ndagathima kiro ndakorire ke 1.2 yani negacokire thi gatirongerera no guthikara thi gakinyihaga niguo manjirie riu kiria kiho tukwamba ku boost mwana uyu waku na iria ria nana na iria riria rikiheagwo twana turia tugitigitwo thibitari riu nikambirie kwamba kunywa akinywa ona ni ngithie nginyitaga yani gikorwo ndirathi ngigiaga ona ni kahinya no ndiri ona ruo rwa ndumo tondu ngitumitwo maita meri na ndingikara thi undu nguhota kuongithia nginya mwana na ndietikiritio kumuongithia riu hakinyire handu makinjira riu kiria kiho mwana waku riu ni amba kuma mwena uyu wa incubator riu aigwo handu haria riu atigitie riu no guthia kiumaga riu o uria arathia akiongerera kiro mathiaga makimuruta haria ari
riu ni ndarehirwo ngireherwo mwena uyu wa na mbere magikorwo nao ndagitari uria wari kuo gioka kiuga ni arato discharge riu niho okire gutu discharge mwana wakwa E1560 na hakireho thina ukirehwo muno tondu icio kiro ciari nini muno ari na kiro 1.5 kiro riu odenda wega no njeterire mwana kinye 18 kana kiro 2 no ni kiro 2 mwisho riu ni ndaikarire na mwana wakwa ndoka makanjira nyite mwana hingure githuri undu mwana ari komagira thiini atuhutanie nake ngoro kwa ngoro niguo at least mwana ucio akorwo esawa riu niho twikarire mwana wakwa gikinyia 1920 ndatwarwo 1920 niguo mandutire nathari makindwara kwa kugwetagwo Kangaru o thibitari iyo no riu Kangaru ni ria guikara na mwana nduramukamira riu ni mufundithie kuonga hindi yo nini nite mweri umwe riu thibitari ni twikarana na mwana gakinyia icio 1920 daktari akinjira riu tondu tutiikana shani kuruta wira ri reke twambe turore na utumane gibande giaku ni hokite mutumia jirani okite kurora mutumia murata wake ku thibitari imwire ko guo thiwire andu ituma kunengere gibande giako hote ku register sha ni mathire na makineana gibande na ni maramenya ndi thibitari no gutire mundu wokire kundora no gibande ni kianginyire ni ngiuga ndikuhe stress tondu uguo ndire stress no guo karia iria ria mwana riguthire kioraga riu koguo ni ndere undu ucio ndegwo guikara thibitari nginya muthenya uria makaetikira kuniririci nyinuke atire na thina niguo ndokire ngia pressure nda pressure ngiro ndihere 300 ikorwo ikiruta wira uguo niguo ndekire na sha ikindugamirira nathari ni na mwana nathari tondu ngiruta mwana nathari umujoinithie ciana ici ingi utarikitie kurihana na nathari kando riu ni ndaikarire makinjira ngireherwo karatathi gacamari kau ga kuriha thibitari ngiona karathoma ngiri 35 makinjira riu icio nicio batie kuriha nathari hindi yo ndiekirirwo ciakwa riu ni ndamakire makinjira koguo oya kiratathi giki uthi hari thi ndura registration wone kana ni gukurugamirira niguo ndathire ndaneana kiratathi giakwa Ngai agikorwo ni akamagegania cia gikorwo ni andugamirira riu ndire o thibitari bado ni ndari na stress ngarigwo nguthie nako njoke nako kana gugicoka street ni tondu amatirenda nginya kunyona riu niguo ndakinyire handu ngi discharge ngirwo nyinuke mucii ni ndathie ngirigwo nguthie nako ngithie o rumu iria ukuria ndaikaraga riu ndathiaga ringi ngendia na mundu ringi ngarara kuu ngahura tukuo twakwa kana ngathi muthenya ngethamba gatinda ngiurura riu nikuo ndathire ngira muhiki umwe ahe nyumba hindi iyo riu ni ndambia kurikaba ona korwo ndi mutume na guku na mbere ndironia customer ati kwino nduthiete na mbere riu ndathire rumu iria ndaheirwo niyo ndathire na mwana wakwa ngikorwo nikuo turaikara na mwana wakwa na ngicokerera wira ucio wa sex workers na gikorwo bado no ndirendia na mwana wakwa ati ndakomanga mukomia hau kando ndarikania na customer tukenderea gukoma na mwana wakwa na hindi yo ni nderwo mwana ndabati gukorwo agicamania na heho abati handu hena urugari tungiona riu handu ha kuiga mwana ringi ndani mane ngumuiga na urugari na ndahinga murango ndikuona customer riu ndahinguranagia murango tugakoma na mwana muthenya wa kinya ngamutiga ngathie nja ndona customer tugoka nake ukanjuria mwana ni wao amwira ni gakwa ringi ukagira mundu wina ngoro njega akwira ndegukoma nawe akakunegera kwira gurira mwana ringi pampa akoya maguru agathie ungi ningi agoka yani ndarenda mbia ciake ringi ciurire no agakoma nani yu ni na mwana wakwa tutuire daisi uguo turaria turi o rumu niguo ndirikana na mwana wakwa tondu ndageria gucokia wigithano wakwa na aciari ni maregire na makinjira matirenda kunyona kuu riu ni na mwana wakwa twendagia nake hau kana gaka nako haha kana kadoka nako haha thaicike na mieri igana ni hindi ndorete hiri ni hindi turorete guthie cindano ya wiki 10 thaici no kanini uguo ni hindi karani na mieri 9 riu ni hindi kangira ciarwo ndirabatie kugia mweri uyu kuma tariki 9 na ndabatie kugia mweri uyu tariki 9 kiheo mbere
kiheo mwĩrĩ rumu no wake. kurehagira rumu no kurehagira Okay, rumu nĩ ndathi ndona mũndũ rĩ, ona nĩ ngarega kũrĩa, ngona tu kabandĩ harĩa ndĩrakoma, rĩngĩ ona na rĩu rĩ nĩ wahonire nginya basi yes na no rakati ndirĩ ndahona, no nĩ ũrĩa rĩu ndirehe hinya tondũ ndirĩ na wa kũinũkĩra mũciĩ atĩ nĩ ngũgĩthiĩ gũteithĩka, na rĩu ndainũka mũciĩ nĩguo ngũthiĩ kũgiĩka makĩria. Na kũrĩ ona ciana ciakwa kũu, ndĩna kĩhĩ kĩnene thaa ici kĩ grade 6 arorete junior mwaka ũyũ ũngĩ, na no mũrehagira thukuru. Okay, nĩ kĩrĩa ndona nganeana ona tũirie thirĩ itoi kana akinya grade 7 mĩaka nĩ akenderea na mathomo ndirona, no nĩ ũndũ wa Ngai akorwo ahe hinya nĩ ngũhota gũgathomithia. No nĩ ũguo tũraria nawe Saimo, nĩ ma nĩ ndĩraikara lodging na mwana wakwa atĩ kwĩyendia hau, akorwo ti kwĩyendia ndingĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Na nĩ kũrĩ arũme mekaga atĩ arũme biũ nĩ momagĩrĩria arũme matiretha. Rĩu mũndũ okaga gũkora nĩ maneroka gũkora hau na mwana, rĩngĩ nĩ ũkuoya mwana rĩngĩ tondũ ti arũme othe mahananaga, ũkoya mwana ũkoha na kĩmũrĩngĩti ngĩ ũkamũkomia hau mũkarĩkania na mũndũ ningĩ mũgacoka orĩrĩ. Rĩu ta ũguo ndarĩ kiriniki ĩyo ndĩrarĩ, nĩma ndathire ngĩkora mwana wakwa nĩ aracoka thĩ, andũ ongerere nĩ thĩ aracoka tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndirĩ iria atĩ ũguo ndũmuongithagia. Niĩ ndimongithagia tondũ ndirĩ, nĩ kũmũgũrĩra karia ga 30 gĩa kanyua. Iria rĩrĩa ciana kana rĩa kawaida? Rĩa kawaida, ngamũgũrĩra rĩa 30. Rĩngĩ ndakorwo ndĩna itakinyĩtie 30 ngathi ngatumĩrwo iria rĩa gĩkombe. Kaneana hena hau njoete rumu rĩ, hena mbucĩrĩ thĩ, kaneana ngacamũkĩrio tondũ rĩu nĩho niĩ ndĩaga, no ti nyama. Rĩu marugaga ngima rĩngĩ na thũkũma, rĩngĩ ũguo na managu. Rĩu ndakorwo ndĩna mbia njega karĩa ngima ya managu kana ngima ya matharũ. O ũrĩa ndaumire thibitarĩ noguo ndaingĩrire rumu ĩyo na ndirĩ ndauma. Rĩu ona mwene ũrĩa ũkaga yani manager mwene rumu icio oka akanjũria kaĩ ũtarĩ kwanyu, niĩ ngĩmwerethera ngĩmwĩra mũkĩra bata thitũ tondũ nĩ hagĩire rũmena rwa mwana ũyũ rĩ, na nĩ ndamũria gũikara na mwana matiendaga kũnyona. Ciana icio ingĩ ciĩkũ? Ciana icio ingĩ ciĩ mũciĩ. No kairĩtu nĩko gatarĩ gacoka wega magũrũ makwa matirĩ macoka. Nĩ gathiaga thukuru kĩ grade 1 mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo karathiĩ grade 2. No nĩ karambĩte kwamba kũrũgama gatarĩ cukuru tondũ ndirarĩ mbia cia gũkanjoinithia grade 1 na indo iria marabataranaga tondũ ona thaa ici ndirĩ ndagethera birth certificate, nĩ karetio no ndirĩ ndagethera. Kũinũka ndingĩthiĩ, thiaga rĩngĩ ndakinya bara ndaigua ũritũ ũrĩa ndĩnaguo wa ngoro ngarega gũthiĩ tondũ nyonaga to mendaga ndute kana gaka ndĩgate. Nyona niĩ ngiuga ngĩkaruta ĩra Ngai ahe hinya, no rĩndĩ nĩ ahete hinya tondũ ngĩkĩrĩ nako. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, coke harĩa thutha hanini, mũndũ ũrĩa wakũhũrĩire thimũ agĩkwĩra atĩ kwĩna wĩra wĩ India rĩ, arĩ mũ Nigeria ũrĩa kana arĩ mũirĩtu ũrĩa? Okay, mũndũ ũcio wanjĩrire ũguo rĩ nĩ Mũkenya. Nĩ mũrĩ mwaria nake kuma hĩndĩ ĩyo? Tũtirĩ twaria nake rĩngĩ, no kwĩ hĩndĩ ndamũchatĩte WhatsApp ngĩmũria nĩkĩ gĩatũmire manjĩke ũguo, akĩnjĩra gũtirĩ ndeto arenda kũigua ciakwa tondũ nginya namba yake nĩ ndũirie, namba yake nĩ ndũire nayo, na ũrĩa wendaga thiĩ India bado namba yake ndĩrĩ onayo, mũirĩtu Ere uko Kenya? Ndarĩ Kenya, ũciĩ India. Rĩu rĩ ndathiaga kũmũkora tondũ hĩndĩ ĩyo manjĩra visa nĩ yauma rĩ, nĩ macokire makĩndehera ndawa ciarĩ nacio. Ndawa ciake? Niĩ ndingĩkwĩra ciarĩ ciake tondũ hakinyire handũ ngĩona wanyita nĩcio tũnaga kotoni, na rĩrĩa ndacirutanirie ũguo niĩ ndakorire nĩ ndawa cia mũkingo, ciarĩ cuba 8 cia mũkingo. Ici cikoragwo cia cinaka gacuba ka blue. Rĩu niĩ nĩ lose hope. Rĩu ndawa icio ciĩkwo? Ndawa niĩ ndateire tondũ niĩ ndaregire gũthiĩ nao. Wateire kũ? Nĩ ndaciteire
kuria tu ndathire ngikora kiara ngicite tondu ndingehotire guthi nacio tondu kira mundu angianjirire ndi murwaru izo hata azikuwa nini eno ko ngiri njera tha ici hatire mwiri tude turaragia nake we India were twathio na kuu by the way athire akorire kirwo kiria thimu-ini yake hekiritwo kiria bagi-ini yake hekiritwo cocaine ruwe athire akinyitirwo airport no horo cio wa India ri ruguciria we ugithi guku gweka uguo wekaga wekirwo guku ri no ko ni test mekaga ya uri uguthi gwikana kuria na he mwiritu deka rukano rwa mwiritu cio wathire India kinyitwo ri he mwiritu wahurire thimu we India akinjira mawira macio nimo mararutwo naku makweyendia na akinjira andu acio mahuthagira ahindi mahuthagira andu ta nyamu ndina wira ucio ona kono no nyone chat cia mwiritu ucio haha ri ngwiciria ni ingiathoma emwe but I think ziko mbali sana no hau niguo ni joy niguo ni ajirire ona akiajirire tha ici wira ucio niguo araruta na ndangihota kuma naku ona hanini tondu ndari no hotio wothe ni ndamiaga chat iyo ni ingiathoma message icio andu maigue riu ri mwana ni ndakimuona ai tondu ni njui ni uteithio renda kuma kuri andu aya ni mwana ni ndamuona tutigukire mwana haha na ni rugano rwa ruo na rwa kieha pole sana ni undu wa maundu macio gereire no ndu ucio wagereire mwiroreri wakwa angitikia atia rugano ru ni rwama ni uria akorwo tanaigua ndehe mwana mwana ndukumureha tiketho gutinda tukirehe mwana hatiri bata okay mwana wakwa nginya tha ici ri no gatuirie mathina ma mwiri atikoge sawa uguo tondu ona matwa tariki 3 niguo bati ugacokia mwana eko operation ya mukonyo ningi tondu na hania alafu riu akorwo na irima inene riratuma akarira tari kindu githini yani so kana vaka fanya operation we that next week niguo tubati ugacoka pole bicera thoma na kwi ndagitari uria turatumirwo kuri na tukirio nake haria rojingi itoi kana twathie ni tukarihio kindu kana shani gaturugamirira hau shani urihire ndirihire kuma nyume thibitari ndire ndamirihira ringi tondu mbia iria ndirore ringi ni uratarani mwenyewe ndiraga kuria na riu riri itari iria ri ngona riu wega kabangurire mwana ucio iria ria guthima tondire no hoti wa kumugurira iria riria abatie kunywa na kumugithia ningi muno na andu ni maroka ringi magakoma nani makora nginya mwiri wake ni uracoka thi ona ngikarora kamwiri ni kanini muno thaici turorete cindano ya wiki 10 na gacokete thi tukiuma thibitari kandi 1920 na thaici kuma twathie kuu rikaracokire thi ni hindi twi 1750 ni undu uria nguga ni pole na kwa hini ni ndi kwamba kwaria muno to ni ndakigwa guthikiriria turugano ru rwaku ri ni ndirathikiriria maundu maria uragerera ni uteithio urabatara ni urabatara handu ha guikara ni urabatara mwana waku kena nguo hii no kondu ne cia ukagurira na ni urabatara gutwara mwana thibitari maundu macio mothe ni kwenda tu kwa hindi ni riri wambe ohene namba yaku ya thimu haha andu mundu uria Ngai akumuhutia arugame nawe na rugano ruru rwaku ni kwenda gwika follow up akorwo Ngai ni agutema njira yothe ona utanauma hau ikaraga ri no nyende guka naku na tuonie andu uria maundu mahana no korwo Ngai ni aguteithia hihi tuone mundu ugikurihira nyumba ri tumuonie maundu macio mothe undu ungi njuge atiriri ni undu wa andu aria maratwirorera na ciana iria ciekuo na aciari aria mekuo ni uru muno kana ni very risky reke njuge ni very risky ona ndikuga ni uru it is very risky mundu kuita gwake ati ni wira aragwitira ndunamenya ni wira uriku no gathie gwake maundu macio
maundu ta macio nimo monekaga na mangi moru riu hau andu ni makwendwo memenyerere muno wi mwanake wi muiritu ni wega muno ukambaga gwika uthuthuria wa undu na ni njugaga hana ndanauga ringi nginya mundu angigagwita handu tucemanie mukawa mundu utoi ti wega guthie tondu ndui maundu maria gubangire andu manathie mikawa-ini kana irabu-ini makadragwo magathi magekwa maundu moru wimenyererie andu aitu ikuci ni kuru muno maundu macio namo mekikite ri ona ni ndaga gukuria maundu maingi njage gukuria ati waregire guthie thibitari ni waregire kuriboti niki kana ni karira ndio kana gakigua waregire ati kuriboti niki no ugakora ringi Kenya haria tukinyite ri mundu atari na kindu giake ona ungithi kuriboti undu tocio ukoraga yani gutiri undu ukurumirirwo nona ma agent ta macio raigua makorogo me na connection na thigari uguo no guthie kumuriboti ukore ni aheana mbia kaundu kau ni gathira makista macio manoka maingi muno ukageria kurumirira ugakora atiriri you are just doing nothing undu ringiwa ni atiriri Ngai arokuonera kihoto giaku tondu na mundu angikorwe na mbia na hakane Ngai ni onagira mundu kihoto giake andu aria magwikire uguo ri Ngai aro deal nao na amenyo ria gwika nao uguo ni pole ndira mwana waku tondu riu ri undu ucio no wagikikire ndungihota ku reverse niguo undu uria nguria ndoya ni mundu ungihota gugu support na besha na mierio ni arabatara mierio ona na mahoya mundu ungihota gukwariria wega tondu ndui maundu mamugirire ta macio meciria maku ni ukoraga ona wi hinya by the way tondu no ukore ni kuri mundu ungigerera maundu ta macio ukore ru meciria make ni mahana ta mahingicana nona ati ugakorwo ni wagerera pain teo aikorwo tu guciara ni kuri atumia maheagwo mwana makanyitwo ni depression makahana ta mathuka meciria ugakora mutumia ucio ni agire maundu maingi muno uguo ungihota kumwariria ri good for you na ni njugaga undu ungi aikorwo fiu ndi kuigwa no woya murigo wake na wigwe ni ukwenda gukinyukia ikinya inene ria kumuteithia ri mucerere nginya hari ari thio hakikisha maundu macio mothe mario ni mama we jipeleke hadi kwa ground okorwo ni mwana tocio tugo tutingimunania haha the ground you make sure no wona maundu macio mothe step by step ndihingagiriria undu ucio na mugigithie kumunyitirira iwa muya murathime muno mundu ngihota kumugorera nguo cia mwana to diaper kumugorera karia ka mwana getagwo nan uguo kaundu ta kau nona no mugurire kegoro by the way uguo gikorwo wi hau na no uhote kugura iria ria kana ko ni ndakona ni kanini muno by the way na Ngai ni munene tondu riu nginya mwana tocio gukorwo hau ni thiti Ngai na ni gago survive kau ni gago tura muoyo and he is a great nikahe he's a great man in this society jamba ciciaragwo cikagerera maundu ta macio ukaigua akiheana rugano rwake ni uria ndaciarirwo ni mami witu ndekire uguo riu kau ni kamu Nigeria itigo ni kamu Nigeria gadutange kwira ni woyo kana riu gatwite u gatwire brother yakwa first born uria wetirwo okay ye pole sana yako wetirwo 27 ni wenda yacokire pole sana kwa hayo yote na maundu mamwe andu mageragira ri ni kuri mundu ngithikiriria rugano ruru auge mwiritu ucio ni mwaganu maundu macio but let me tell you one thing ni njaga gutwira mundu cira tondu thina ni utwaragiriria mundu maundu-ini maingi kwanza ugukora ati mwiritu ni agia mwana wa mbere na wa keri na ringi muthuri wake kana aria mwakigite nao matiri responsibility yothe mangi take muturire ucio ndukoragwo wi muhuthu ona hanini na ni ukoraga nginya mundu ucio ni agerera maundu maingi muno o akienda ciana ciake cieke atia cione gia kuria uguo ndikwenda jaji waigua ngano ta icitiga ku jaji tondu ndirika ni uriu ni hihi we wi hau uri imagine winukite gwaku wina ciana nduri kindu na ki riu wathie murorani uguo na ciana icio na mwana ndungithi kumuhe karugano mwire ati umuthi ndinathukuma umuthi ndinona uguo rarayu uguo mutarite ni ukoraga atumia ringi ni ugakora maundu mangi ni mekika no ni thina wa mundu uriku ona he mutumia wanjiri ni sai muhe hindi ndonire ciana ciakwa ni kurarira ni reke ngwire ndathire muthuri waturaga unyendaga tugithi nake akihe ciringi 1,000 you see na diraenda tini undu ucio njuge ni mwega but sometimes ndugatuagire mundu cira ona athuri
ni ukoraga ringi muthuri maisha ni mamutindika ugakora ringi ona ni kuri wana thie kugeria kuya kindu kiene ciana ciake cione gya kuria ugakora ni anyitirwo hau na ni njuga by the ukikona mundu akiya irio ndukamuhure mugurire no mwire athie tondu ndwikire akimutindikite agakinya hau maundu ni maritu maisha ni maritu we gikorwo Ngai ni akuhete no gakorwo ni ikara wega ri menya he mundu ungi kuona ciringi 10 ni arakorwo arutite astragulite muno uguo ti wega kujaji mundu na undu ucio ungi kwihoka Ngai no kuo kwihoka Ngai na kwigiragiriria kuingira mogwati-ini ta macio when the deal is too good think twice no nyita na thiku ici maundu macio mekuo muno ni marekeka maundu maingi marekeka kwanza Nigerian session due niki mekaga guku no na tondu kwiragwo atia thungu ni magirwo ni kuingatwo Kenya acio ni wa mbere magirirwo gukorwo maingatitwo guku Kenya acio mara airetu na guku Kilimani ndaigwa marathinikira kuo mararia nginya mai mao mukaheo 5,000 ndiro igwa maundu ta macio maherithĩtie andu muno acio na nĩo magirwo due niki ni faida iriku marehagira Kenya they are thugs they are just bad people criminals matiagirwo anyway tondu ni ndikire na position yo yothe thirikari ni noko gwiciria ko ni ngire na kiria ri na ugeri acio na ni wa mbere magirwo mambe maingatwo guku ni maherithĩtie iritu muno guku na magatuma maundu moru mekeke they even harvesting organs ona nducokerie Ngai ngatho uraigwa miri ya iritu ironekanga ku mathire organs cia uciki harvest kamagathie kwendia ku you see uguo riu ri ona andu aria riu makiri thirikari ni ri ndiu ni maundu mariko maroraga matitindanagirira maundu ta maya mathia kwaria maundu unnecessary waigwa bara iria ciekuo waigwa maundu maria marekwo ni maundu matangiteithia thi handu mambe na ariko no mambe madili na kaundu ta kau mamenye atiriri airitu itu ni marakua airitu itu ni mareka tukumateithia atia ona anake thithi matirathio magakwira kuna makanyitwo kia hinya ugakora manake ni athukio riu maundu ta maya makarorwo ni thirikari ka makarorwo ni amatuthikagiriria guku mathikiriria maundu ta maya mamenye uria mangika but anyway Ngai ni agututeithia na turwagirira so heana namba yaku ya thimu haha ni mundu gikorwe na uteithio wothe ona undu tocio wekikire undu tocio wekikire mundu wina uteithio hihi kana angimenya no anyite mwiritu uguo kwa mwiri atiriri uguo niguo gwathire ndenda turumirire undu ucio nginya wone kihoto giaku okoro ni ucio wakwirite ni aragwethera wira ambe anyitwo nima weri wathi ni thidu na evidence yo yothe yes kwanza nginya gutwara mbica cia mundu in public ati urekordago hau andu makwiroragire winjaga macio ni mahitia manene muno ona hindi yo makoretwo majoera passport na riu ikorwo ikihuthika na undu ta ucio riu aiya for sure na nduri nayo na ndire nayo ni omenayo riu kogo riu undu ucio ni ukwendwo report ona korwo ndugwika maundu manene ri thiu report tu undu ucio wikarage wi mu report umenyage wi na OB ni ndaribotire uyu ni mwana wakwa uria ndagire ni undu wa kunyitwo kia hinya magithi makioya passport yakwa ndingimenya ni maundu mariko mekaga namo tondu wahota ukahurirwo thimu igwe ngania uga witagwo atia Ngirethi wa kuroneka kurerika nona wikore mutego-ini so it is good to report no taririe rwano ruru ruothe uria rwathire na mbere na angikorwo he mundu wi haha hihi mundu wi thirikari-ini kana mundu wina connection yo yothe ingihota guteithiriria undu to uyu ri feel free to do so. You can call me through 0724333313 kana no uhurire mutumia uyu na namba ya kuheana heana namba yaku ya thimu. Namba yako ni 0798 765 522 yeah. Shokera 0798 765 522 Marito witagwo atia? Marito makwa njitagwo Ngirethi Wanjiru. Ngirethi Wanjiru. Thengio muno Ngirethi na Ngai ni agukuonekanira ni njui Ngai ri Ngai ni aguguteithia na riu ona wagiteithika ri mundu riu ni akiroraga maundu maria arore agereire kona muturire wakwa wa past uri urahanaga okorwo ndurakitikirite Ngai riu gakimwitikira ambie gugutongoria kuma hau na ndauga tutigatwire mutumia uyu cira tutikamutwire cira ona hanini mundu muhutu ndahoyaga uhoro ng'aragu ndihoyaga uhoro ketwambe tumenye uria tukumuteithia na hau hangi tondu no ni njui no tukuonana ringi ri maundu macio mangeru ni tukaragiriria baadaye so God bless you so much mugie na ihinda riega ni tumwendete muno asanteni sana erori aitu ni twamugeithia muriega ithui turiega muno erori aitu na investors aitu mwi karibu sana muthenya wa umuthi
twi haha ndi haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twina director na Mr. Kamori na aga nituoka mugunda na ihenya muno ni thu toro ru turari na ha gwiziria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagikena muno tondu ni ndirakiona ni gikeno gitu ni riria andu maragichangamka uguo na andu aya ni matwihokire o gutwihoka nyonaga moka site actually ona ringi ni maguraga matokite ringi waigua niguo kwa site imwe ugakora indo ni ciathii na ni ciathira haya ndina mundu uranjirite tariki 28 ni ngoya broti igiri akuria kabati atire kwa ukana urenda kuga icio riu ni iria twetaga stories za jamba tariki 28 ona ukahota ukara gutari ona guku na ngagikena muno muno ni nginya pro jiguaga Kamori agiciita product iria director aratwethera tariu guku ni urona uria mugunda ucio hana kamugunda ga flat wega muno na irio guku wanjira ici bebe wanjira na stininete wiki igiri ciukite guka twina mugunda mwega muno muno twina guo muthenya wa umuthi farafara haha haha niho tupakite ngari no maundu macio mangi riu ni mugwitaririo ni director na Kamori so mko karibu sana na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno uyu ni mwaka wa kana urathie guthira itiguo na kwi maundu mangi utangikihenania kana ucuriria ndukarati ungenda gwitikia ri ikuruka kuria kienda video ri ciakwa ciothe wona riria twambanirie na Tayari na tutiri twakorwo na issue o yothe either ya taito kana ihi customer ucio ni araririo uru ararumwo araharacwo Kamori Ngai ni amuheire ngoro njega ya kudiru na customer ici na nituthiete oro wega uguo ndukaigue wina thina kuigithia na kambuni ino ugikorwo wi hau hihi ni ukuona ringi video teno ukorwo wi kunene wi diaspora ndukaigue wina thina ona hanini nitukoragwo na njira njega muno ya kuhandu undu ucio undu ukuhota kuriha broti na ona taitwega gukinya uri kou na ngwiraga maundu mario kuona haha video ine no mo walk ground ukumakora so reke tugeithio ni Kamori tucoke tuthie na mbere Kamori ke tugeithie gaka ni reke okay nyita mwiroreri wa Saimo KTV ndimageithie Saimo niguo na ndimere turi okuo na wira no turautindika niguo na uguo kumeraga nima iyo itagwo we have passed the test of time niguo no wire mundu tutaga taito na mieri eri niguo no ru mieri eri yathira niguo angihota go prove nima ni urutaga kana nduruta koguo ndimacokerie ngatho ni gutunyitirira thabari yo matunyitirire yo waiga ya miakena ni tukenetio muno neo na ithuo to ria director hakikithagiria tutikana mangusha twakwira taito ni mieri eri tungithie tu face ga challenge ni mekwirwo ikinya mweri wa gatatu tuthiete muno taito tukamahe ngioe kanya gaka ndimacokerie ngatho ni kugura mugunda wa kabati mugunda ucio ni uragurirwo na ihenya muno nona kio kirakirio kindu kiega ndikimere uri urahitukirwo ni kabati ni njitikitie ni gitumi kia Ngai ni Ngai uratumire ahitukwo ni kabati oke ehoere guku tondu mugunda uyu naguo wawona no mwega na ni mugunda urakura irio na director ni egwitu take through ndikimere taito kama kawaida ni turutite taito iria iraikarite iracereirwo kidogo ni cia musingi no riu ni irokire twina kiriko nao mweri 10 wa Mei hena kaundu andu a musingi tureka nao maire taito ciao koguo ndikimere maikare mtamboni na mundu oria twikaga after gutaririo nitugukiaria mo niguo ngimere mathogora oria mekuriha yes asante sana ni uri oko utwaranaga na andu aya by the way maugaga ni muthuri muhoreri muno actually mugaga mwanake ni ndauga imu na ni wikaga wega muno ndire ndaigua ati waririe mundu uru kana ukamucokeria na njira njuru so God bless you so much director karibu sana asante andu akume haha riu niguo riu mbere ni kumageithia ngeithi cia wendo wa mwathani guo tori urakiona Saimo Ngai ni aturathimite niguo tondu tukoretwo tukihoya muno tukorwo na mbura niguo
na ithuĩ Caimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩa mũraingĩra. Mĩgũnda ndĩende. No ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mbura. Nĩguo. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũgĩũka na one mũgũnda Caimo na gĩkĩ ndĩrenderio rĩ, kwa ira nĩ kuga ndikaingĩra rĩngĩ. Nĩguo. Koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno, ona nĩ ũndũ wa kũrathima mĩgũnda itũ na mahiũ maitũ magathima yagĩrĩire. Na tũgacokeria ngatho andũ aya Caimo. Makoretwo tũtwaranĩte wega o ta ũrĩa ngwĩraga. Gũtiagaga erĩ atatũ mena challenges, no aingĩ ao nĩ matwĩraga ithuĩ rĩ twĩnegĩte ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ nĩguo. Na koguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamacokeria mũno na nĩ tũmahoyagĩra mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ Caimo rĩu twĩ kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ tũragwĩta Kithioko phase 8. Nĩguo. Na kũndũ gũkũ Caimo no tũkĩte rĩngĩ tondũ mũgũnda ũrĩa nĩ ithuĩ twendetie. Na kũndũ gũkũ Caimo o ta ũrĩa ngwĩraga tũrĩ o eneo itũ ya iria na ũkĩ. Na rĩu nĩ ũrona ũrĩa gũthakarĩte. Nĩguo. Na kaingĩ o ta ũrĩa ngwĩraga mũgũnda ũyũ ndakũruta harĩa Nairobi. Nĩguo. Ngũrehaga ngakwĩra woe barabara ya Garissa Road. Wĩna ngari yaku kana wĩna matatũ. Ĩkũkinyia handũ hetagwo Matuu. Nĩguo. Wakinya Matuu rĩ, akorwo wĩ matatũ-inĩ ndũgacuke. Nĩguo. No ũmenye nĩ wakuhĩrĩria. Ũthiĩ ndagĩka ciaku ingĩ 10. Nĩguo. Ũhĩtũke mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Thatha Hills. No ũhĩtũke handũ twĩtaga Border Control Unit. Nĩguo. Cio nĩcio features iria nene mũno. Ũkinye center-inĩ ĩtagwo Kavenge. Kavenge nĩ ga-center kanini ke mbere ya ũgĩkinya Gĩthioko. Taũni ĩrĩa ngwĩraga ya Sirius. Nĩguo. Wakinya taũni-inĩ ya Gabenge, rĩu okorwo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũkumĩra hau. Nĩguo. No okorwo ndũrĩ matatũ-inĩ wĩna ngari yaku rĩ, woe rĩu guoko gwaku kũrĩo. Nĩguo. Ũkũingĩra 1.5 kilometers. Nĩguo. Wona waingĩra 1.5 kilometers wĩ mũgũnda. Nĩguo. Kũndũ kũu Caimo rĩ, ngwĩraga twĩ maĩ gũkũ. Maĩ mekuo. Gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩa nĩ arakire perimeter fence. Thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre. Maĩ magereirio haha Caimo. Thukuru wĩ haha, o haha thutha hanini he cukuru mũnene na he center hau ũrĩ o hau. O haha wahĩtũkaga barabara kau waikũrũka ũguo hena center. Koguo kũndũ gũkũ Caimo rĩ, nĩkĩo ũngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Wendaga wetherere o kaũndũ. Gũtirĩ. Ngaga neighbors mekuo. Mũgũnda ũyũ ngakwĩra Caimo, ũngĩenda kũrĩma nĩo ũrĩme rwa mbembe. Ũngĩenda gwaka ũikare nĩ gwaka ũikare. Ũngĩenda gwaka godown nĩ ũgwaka. Kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ. To gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩtĩa no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. No ta ũrĩa ngwĩraga Caimo, kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũrai atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka. Aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake. Akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigua atĩ wasiwasi. Gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda. Nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra taũni ya Gabenge hau no kũ tikuo kũgĩra cukari. Cukari ũkũgĩra haha. Cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha. Wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka o haha Matuu. Kĩndũ kĩu na Mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro. Na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona. Na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni. Nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matuu, twĩna taũni ya Gĩthioko, twĩna Mwingi, twĩna Gabati mwena ũyũ. Wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene. Na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ. Gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya
macinga niguo iria mai maria tumetaga ate macongea niguo koguo kundu guku Saimo-ri gutiri service ona imwe tungiuga gutari niguo haria wakinya haria Gabenge he borithi niguo thukuru ndakwira iho koguo gutiri kindu ona kimwe gutari koguo tukera andu aya itu broti ici ni irathi niguo na rimwe tuthiaga tugakorwo ringi gutirathi gutironeka uguo tondu tariu nona ni twakinya mahinda-ini ma kurima ringi andu marima ni maigaga riu tutikwamba gwika kwendia koguo tukera mundu wi hau ukawike ate ukawigithie na ithuĩ niguo tondu na indo icio indo iria tukuheaga indo affordable ukuigua Kamori akiuga uigue ni kindu very affordable niguo koguo tukamera me karibu muno na kundu guku ni kundu kwega niguo ni kundu ona ithuĩ tu investete kuo otoria ngwiraga indo citu ikiri o eneo eno no igiko itari mugunda-ini uyu no ikiri eneo-ini ino koguo nikio turamera atiriri kundu guku ni kundu kwega for investment otoria twameraga takwira kuma Tamak is 1.5 kilometers. Yes. No fareno mbura irarite kiura Saimo. He handu ona twakwama. Atiri handu ona hatwakwama. Atiri handu. No kona ngari nini atia no igukane kinya thiini. Haria ndona he horu piu ni handu ndakinyanga Maria. Maria. Ndakwira. Koguo tukamera me karibu muno. Na tukamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondu toria turaiga riu ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa Kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukunina wiki ingi ona Kamori arehe andu guku ri mugunda ucio no weka ate niguo wathira tumakera me karibu niguo na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu ahatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni umahoyaga muno muthenya umwe turi ukaga mahoya Saimo kamera-ini makione ni ma tari mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda ta uyu haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni ngwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira Tayari Lands and Housing ni ndacoka mwiroreri wa Saimo KTV undu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Saimo K uri ukugura cash ni 100,000 ria 60 mugunda na taito peke yake 160,000 icio ni Kenya shillings yes na kiori uguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri ubukaga na kuma 50,000 ici ingio mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akia kugura 180 peke yake no 20 tu ongererwo yes na ni mugunda na taito gutire mbia ingi tugacoka gukwira gutire mbia cia site gutire cia taito mundu ariha no taito yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri iri igithira ugakorwo na taito ugeterwo taito yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Saimo riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715 999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri iri yathira tukwitire taito yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo taito yaku nake mundu wi guku ni turaencourage andu muno Saimo mundu wi hau na wi available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere
nake mundu uri okuwe available niguo yatunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari niguo yes. Asante sana bwana Kamori na ni wakeigua broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda. Sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako, kana ni baraka kana ni bahati yako. So asanteni sana, mko karibu sana, ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi. Make sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kurehe mundu raugaga eterere mwico wa mweri, riu oneno agagweterera kwaga gukamikora wakiona video ino. By the way, namba ni weyo 0715 999909. Make sure na wahora video na ihenya, onakorwo wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miaka yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i kambuni ya tayari irekire uguo. Ona ungiona video ino korwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona mukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku. So mko karibu sana, asanteni sana, thank you.